nditimorano cia wĩini iria ikuihũirwo nĩ ũgemu wa mwanya cia athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kanitha-inĩ wa St John the Baptist Riruta, arũme matanyiheire 800 magĩtitimũrana macindano-inĩ ma rwĩmbo ngũthi na rĩtwa agendi a mwĩhoko. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, ikinya gwa ikinya, athuri maitĩka njũkwa-inĩ na nyota wa kũinũkia ũhotani, na rĩrĩa biringi ĩhuhirwo, kwaya 15 ciaitĩka kuonania ũhoti wa tũnua twao na mĩgambo mĩnyoroku ũũ wega, na mũthia maumĩrĩra maigĩrĩrwo ratiri-inĩ. Nĩ koretwo sacrifice nene muno he athuri a CMA parish-inĩ ĩyo, na nĩ twĩharĩirie ihinda inene muno nĩguo tũkinye ha ũhotani ũyũ twahota kuona ũmũthĩ. Athuri a kanitha wa St Stephen Gaciĩ nĩo matongoretie na point 92, makarũmĩrĩrwo hakuhĩ nĩ St Joseph Loreto na point 91, nao arũme a parish njerũ ya Mũgumo makindĩra ũhotani wa namba 3 na point 90. Tuko hapa tumefurahia ushindi wetu. Tumekuwa na kazi ngumu tumeweka ndani, mazoezi kila wakati, hakuna siku tumekosa kuja mazoezi, na tumefurahia na tuko na furaha sana, so tunangoja tu kwenda kusherekea, na tungeshukuru sana especially watu wa Kiambu Dinari, wametupatia a lot of competition, a lot of motisha, so sisi kuja namba 1 it means that we put in a lot of work, na pia na wao pia they have done a good job. Athuri nĩ moretio kwĩingĩrania na ikundi ta ici nĩguo gũkũrania, gwĩkĩra na hinya, na igũrũ rĩa ũguo gũteithanĩrĩria kweheria ũritũ wa meciria ũrĩa ũhatagĩrĩria aingĩ arĩa maremwo nĩ kwĩyaria. Nĩ gwĩta ndereta arũme othe matige gũikara mũciĩ, matige gwĩthikĩra, tondũ thĩna wa mũndũrũme nĩ ũmwe harĩa hothe marĩ, na rĩrĩa twacemania kũina na kũgoca Ngai, tuiguaga mĩaka itũ tũrengete, tondũ tũkenaga, tũgatheka, tũgacĩa, tũkajoke, no wĩcirie tũrĩ anake a mĩaka 15. Tũkera we ũremirwo nĩ gũthiĩ kana ũremagwo nĩ kũnyitana na athuri arĩa angĩ, geria mũno umenyerere nigetha meciria maku mahote na kũruta wĩra rĩ, cemani na andũ marago challenge. Thutha wa macindano ma ũmũthĩ, macindano ma zone A magũtwarwo kanitha-inĩ wa St Patrick Thika tarĩki 7 mweri ũkĩte, ma zone B mahanĩke St Teresa ICD tarĩki 13 mweri ũkĩte, na gatũrũ ka macindano maya gagakorwo kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Ruaraka tarĩki 1 mweri wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Nitakushukuru wewe kwa kuwa umeniumba na pende.